ukire mwega hwaine wa umuthi ni mwihoko wakwa ati ni watindia thayu na riu reke tuikare thi tucire meri matatu ona twariririe uria bururi witu uhana ni njui ni bururi twendete turi ithuothe ni njui ni bururi turi cira kana tuciraga twi hamwe na tugakorwo tukiamukira kiria gigitu na kiria gikiega na hwaine wa umuthi ni ndatika tondu mheshimiwa mubunge wa Kiharu mheshimiwa Nditimurano twinake geithania mheshimiwa. Thengiũ mũno Njogu nĩ ũndũ wa kanya gaka watũhega gũka Nditimurano ndirĩgĩte ona akohe ndakĩrĩgĩte ngĩkũnyitithia ũkĩnjĩtanĩra no wagĩcokirie ũkĩnjĩra ndwarĩ na ũru na ngiuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe na njamba ĩno nĩ tondũ nĩ ciraga wega na nĩ wakirio kĩrĩ gatũ na nĩ nguoya kanya gaka ngeithie mũno makĩria andũ a Kĩharũ tondu hingo ciothe nĩ nyendaga kuga Njogu nĩ njũĩ we ona ndũngĩhũrĩire thimũ tiga nĩ harĩa andũ a Kĩharũ manjigĩte koguo ndĩmere nĩ ngenaga mũno ngĩmarũgamĩrĩra ta MP wao na mũno makĩria tũkĩruta wĩra kũrĩa Kĩharũ na ndĩrakĩmenya nĩ tũkũndirwo na maũndũ mangĩ maingĩ na no ngũkĩenda kũgeithia andũ arĩa othe maratwĩrorera menja wa Kĩharũ na njuge nĩ tũkenaga na tũgĩthoma ona rĩrĩa tũkaga rĩrĩa twĩtĩte tũtiũkaga tondũ nĩ tũĩ maũndũ mũno tũkaga tondũ na ithuĩ nĩ tũrathikĩrĩria na tũgagĩthoma rĩrĩa twĩ show-inĩ ta ĩno. Karibu sana. Asante. Njugaga wakiri utandigaga Harrison Kenyanjui geithania. Thengiũ mũno bwana Njogu nĩ gũtũgomania hwainĩ wa ũmũthĩ na ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũtũgomania nawe mwĩrori wa Kameme TV harĩa warũma na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ wagĩthura gũtũthikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ o toguo mheshimiwa wa Nditimurano auga ti atĩ nĩ tũkĩrĩ na maũndũ mau mothe tũkĩũĩ no nĩ kuoya kamweke gaka Ngai gatũgomania tũkahota gũtereta na kwarĩrĩria maũndũ makoniĩ bũrũri ona magũkoniĩ we mwĩrori wa Kameme TV tondũ wahota kuoya kamweke kau ga kũheana mawoni maku mawoni waku kĩoneki gĩaku no tũgakorwo tũgĩtereta hwainĩ wa ũmũthĩ nawe ũkaigua twĩ hamwe tũnyitanĩte mbaru tũkĩarĩrĩria bũrũri witũ tondũ niĩ harĩa nyonete andũ a siasa magĩtwara bũrũri nĩ gũikia mũndũ ũngĩ wothe tawe mwĩrori wa Kameme TV rwere-inĩ magakorwo nĩo marenda kwĩramatĩra bũrũri no ithuothe tũigĩtwo gũkũ nĩ Ngai na ngwĩhoka hwainĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũgĩtereta. Karibuni sana ni tugutanyaga stroke ni turatanya seneta wa guthukio seneta Mwaura itakio kana ni agukorwo agikinya ni tukumenya ni atia haria gutukorera ntuguthi na mbere no akiaga ona gukorwo agikinya aya twinao ni maiganite na nyanjiririe na mheshimiwa Nditimurano Kiharu kwerwo atia ni nyonaga kaingĩ ũgĩthiũrũrũka mathukuru-inĩ na nĩ ndĩrakoretwo ndĩ interested gũka kuona wĩra ũrĩa ũrarutĩka ground nĩgetha tũtige kũroraga mũno ndeto ciĩgiĩ siasa ta ground ũrĩa hana na nĩgetha tokorwo ũrĩa tũkuona aheshimiwa arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ wananchi wa kawaida nĩmekuona tokorwo harĩ ũndũ ũrekĩka thĩinĩ wa Kiharu tũngĩenda na gwitũ ũkorwo ũgĩkĩka. Wa mbere Kiharu mbere ya njũkĩte mathukuru-inĩ kwĩna wĩra mũingĩ mũno no wa thukuru nĩguo wakimemerekirio mũno tondũ thukuru cia mũingĩ ciana gũthoma na tairo ti kaũndũ karoĩkaine hau mbere kana gũthomera irathi ithondeketwo wega kĩrathi kĩroneka nĩ kĩrahe mwana gĩtĩo no mbere ya njũkĩte hau Kiharu nĩ nene mũno tondũ ũrĩa ũĩ ward ithathatũ constituency iria igĩrĩ tũriganĩtie nacio mwena wa rũgongo Kangema na Mathioya ituranĩirwo nĩ nini gwĩ Kiharu na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũgeragia mũno mũndũ kũkĩmatha tũindo na hapa na pale tondũ CDF ndĩngĩkĩigana. Wa mbere hena bara rĩu ĩrarĩkia gwakwo mwena wa Roko 20 ya bilioni 1 ya rami gwĩ bara ĩrathiĩ na mbere ya Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ na kũrarĩ contractor wa kerĩ a report anji handũ hetagwo Mũgeka athiĩ na igũrũ no engineer marona ũrĩa wĩ site ya arutarute matikahĩngĩcane mũno na wathiĩ Mũrarandia gwĩ bara ya rami ĩrakwo na mĩena ĩngĩ mĩingĩ ya Kiharu. Gwoka nĩ ũhoro wa maĩ ngĩaria ndĩ haha ũmũthĩ Kameme kũrĩa andũ makwenjaga maĩ kũrĩa Gaturi ũmũthĩ maikũrũkĩtie na nĩ Njogu tene waiguaga nĩ Gaturi gake mbere mũndũ angĩ aca we rĩu no aciaire mwena ũcio nĩ kũrekĩrwo maĩ mwena wa Mũrarandia area ya Gatuya kũrĩ maĩ marekĩrwo Mũrarandia kwĩ maĩ marekĩrwo in other words gũtirĩ ward ona ĩmwe ya Kiharu tũtarĩ na mũrandi wa maĩ
na thĩinĩ wa Wangũ ward twĩna kilomita 104 tũgũkorwo cia maĩ piped water tũgũkorwo tũgĩkĩra either mwaka ũyũ mweri ũyũ ũgĩthira kana next month. No ngĩtiriha tondũ nĩ njũĩ tima cioko njĩtĩirio mũthĩ kabisa. Maũndũ maya ma tiles nĩmo kaingĩ na nĩ tũkũragia nawe haha njoka njĩra hau kabere ndũronete tondũ nĩ ũkũmenya Njogu na wakiri tũgĩthoma ithuĩ mũndũ athomaga atarĩ iratũ na kũrĩa ũrathomera nĩ tĩri. No ni ndatuĩka MP nĩ ndaugire kĩndũ kĩrĩa ngwenda gwĩka mũno nĩ kũrehe gap ya mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga makuhanĩrĩrie. Na kaũndũ kamwe gathiaga na mbere nĩ atĩ ona gwatuĩka gĩthomo nĩ kĩabũrĩ kũrĩa ciana irathomera nĩ very important harĩ mũkũrĩre-inĩ wa meciria ma mwana. Na ngiuga ngwenda gũtua thukuru cia Kĩharũ ihane thukuru cia academy. Na thĩinĩ wa December holiday nĩ tũrekĩrire tairo 7,000 cartons cia tairo thĩinĩ wa irathi cia primary na tũrekĩra irathi gũkinya 250 across Kĩharũ. Gũkĩrĩ nyingĩ ndigaru tondũ irathi iria tũrahotire gũkava phase ĩno nĩ kĩndũ 40 in April kũrĩ irathi tũgũkava na matanya maitũ nĩ atĩ tũkiuga nĩ next year budget ya CDF tũgĩthondeka twĩkĩre irathi ciothe cia Kĩharũ tairo cia mũingĩ. Na waigua ngiuga nĩ gwĩkĩra tairo tondũ nĩ njũĩ nĩ wonire mbica icio Njogu nĩ twarĩ na Wambui kũrĩa macinani Wambui wa kũrĩa Mũrang'a wa Kameme. Nĩ muonire atĩ tũkiuga nĩ gwĩkĩra tairo twambĩte tũgekĩra mabati mega tũgekĩra ithingo ikahana wega kĩrathi kĩu ũgakĩrora kĩhana studio cia Kameme. Na ũhoro ũcio nĩ ũheaga gĩkeno mũno kuona rĩu mwana wa mũthĩni nĩ aretĩĩa ta mwana wa gĩtonga kũrĩa mwana wa Ndĩndĩ Nyoro angĩthomera na wa wakiri mathiĩ Gathuki-inĩ primary mathiĩ Mũraradia primary mathiĩ Gaicangere primary mathiĩ Ndikwe primary mathiĩ Mĩrira wa compare private and public hakaga ngũrani. Thank you mũno na nĩ wĩra ũcio ũrarutĩka tondũ niĩ ngĩririkana kĩrathi kĩna ndirica cia icio ndathomera secondary gitu hakuma twathomagĩra cia mbaũ rĩu twethire cia higa standard 7 night na citiarĩ na mũrango na itiarĩ na ndirica ciatigĩtwo ũrĩa ciakĩte itiarĩkĩte. No ndeto ĩyo nĩ tũrĩmĩaria rĩngĩ na tũrore o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia mbunge. No mũthenya wa ũmũthĩ reke tũrore ũrĩa bũrũri wĩikarĩte wĩ wothe na twambĩrĩrie na siasa iria irarĩ kuo mũthia-inĩ wa kiumia tuone ũrĩa maũndũ maraikarĩte. Ta wĩrorere ndeto ĩno. Thutha wa mĩhang'o mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreronekanaga kũhorahoreria ũrugarĩ wa riboti ya BBI kũrĩkĩrĩra rĩu atongoria matiganĩte nĩ macokereirie wĩra wa gũtonganĩrĩria riboti ĩno na gũcũngĩrĩria ũrugarĩ wayo kwambatĩra oro rĩngĩ. Kũringana na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria norĩo kwaragia arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩ na njama na karata karathakĩrwo rungu rwa metha ga gũtunya Kenya kanya ga gwĩcagũragĩra president wao na handũ-inĩ hake agacagũragĩrwo bunge-inĩ ya bũrũri. Kuna njama na msiniuze kwamba mwaka wa 2022 kutakuwa na ballots 5 hazitakuwa 6. Mtachagua MCA, mchague mbunge, mchague senator, mchague women rep, mchague governor, lakini ya rais hamtachaguana. Ati sasa sisi tukuje huko bunge tupatiwe 10,000 kwa choo tumchagulie rais. Kũringana na Kuria no mwaka Kenya makorwo marĩ maitho kuna riboti ĩno yahota gũkorwo na maũndũ marikĩru thengia marĩa makoretwo makĩrwo. Mutaona tu si mimi mutaniombea Mungu tuishi maisha marefu. Na mũkanjĩra gũtirĩ wĩra gagĩthiĩ tagĩkatia tagĩcoka. Na ndio mnaona mimi nashindwa hii sarakasi ni ya nini? Sasa si mnajua sarakasi ni ya nini? Ni kumfanya nyinyi msichague rais. Mĩario yake kĩoneka kũnyitwo mbaru nĩ ĩmwe ya atongoria kĩama kĩa Jubilee na arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ magĩkĩrĩra nganja wagĩrĩru wa riboti ĩno harĩ gũteithia mũingĩ wa bũrũri gũkũ makiuga kũrĩ na amwe atongoria maramĩcuhĩrĩra nĩguo megune o ene. Niliona juzi ile mtu ya tsunami akisema ati BBI ni bus ambaye haina break. Ati zote tuingie ndani. Wewe unaweza ingia bus na bibi yako na watoto ambaye haina break. Na tena driver hiyo bus haina break ni mtu ya rege. Hiyo bus inaweza fika kweli? We have now started building bridges. Discussions of building bridges as if there were no bridges. Lakini wenye wanaleta maneno ya kugawanya wa Kenya wakiita kuunganisha
wajue tunawaonea 18 na Wakenya sio wajinga. Mwena-inĩ wake Ruto ũrĩa ũkwaragia arĩ igongona-inĩ o rĩrĩ nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thutha wa mĩario yake ya kuga nĩ mekũgereria othe mangĩhota gũthengecera kĩgĩna kĩrĩa mũteti angĩruta kanitha-inĩ gũkũ akiuga ndarĩ na mweke o wothe. Ndio unasikia ati mtu anaweza kusimama Kenya hii karne hii ati kusema ati BBI itatumika ati kuzuia matoleo kanisani. Shetani ashindwe. Sababu hii maneno ya BBI lazima tumalize, kwa sababu ya wale watu wanafikiria ndio duka yao, hiyo duka pia ifungwe. Maya mokete rĩrĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩonjũri augĩte kũrĩ atongoria honge cia thirikari makoretwo makĩhũthĩrwo ũru kwagagia na kwagira kĩene arĩa makoretwo makĩheana mawoni ma kũregana na riboti ya BBI gũkũ akiuga no mwaka Mũkenya wothe aheo mweke wa kwĩyaria. Tũtigĩikara Central Province ta twĩ Southern Sudan. We wathi ũmũthĩ ũyũ kana mũthĩ nĩ gũtũrekwo atĩ gavana nĩ oramũra mũraigĩrĩ na tathaa ũrona kinyua kĩrũgama akĩinĩra ũyũ araikĩrũgama akĩinĩra kũu nĩ tũgire na no gĩthiĩ na mbere. Ningĩ nĩ augĩte nĩ ũmwe wa arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya nginya kũrwo nĩ wĩra kumana na mũrũgamo wake wa BBI o ũndũ ũmwe na maũndũ matiganĩte mĩgema-inĩ na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Icio nĩ imwe cia ndeto iria irarĩ kuo na nĩ njũĩ nyambĩrĩrie na wakili nĩ njũĩ ndũmĩnyitaga mbaru mũno nyamũ ya BBI na no nĩ nguonaga wĩna ibuku rĩa BBI na nĩ ũmĩthomete. Nĩ harĩ handũ ũguo kuria atarĩria herĩtwo ũguo kana kuria nĩ gũthoma thoma between the lines? Ndanathoma. Niĩ mũrũgamo wakwa mwana Njogu ndagwetire haha na nĩ ngũcokera na nderire mwĩrori rwa Kameme TV harĩa arũma na akorwo wĩna Bibilia gwaku nyũmba ũthiĩ ũmĩrute. Athamaki wa mbere, First Kings mũrango wa 20 kuma mũhari wa mbere na agĩkĩra harĩa gũcocera mũhari wa 33 32 33 hau ũguo kinya 36. Iyo nĩyo BBI niĩ hakwa na ngiuga Ben Haddad athire kunyururia andũ a Ngai na akĩhana te kũmahota. Rĩu mũthamaki ũcio wetagwo Ehab akiuria ngũhotana atĩa tondũ nabii nĩ woka nĩ ngũhotana. Erigwo jeshi nĩ gũgũteithia hote jeshi ĩgĩthiĩ gĩteithia. No Ben Haddad arĩkia kũhotwo acokire gũthiĩ gũcaria mũthamaki ũcio Ehab. Hĩ nĩwe mũrũ wa ithe witũ. Niĩ BBI noyo hau no ibuku riugaga ũcio nĩguo warĩ mũthia wa Ehab. Nĩ harehetagwo reading between the lines eke mũndũ eyonere hau athome hau. Ngai ndahĩtagia na ũguo Mheshimiwa Kĩonjũri aria nĩ aririe ciugo nditũ mũno. Katurahana ta twĩ Southern Sudan we wa rũthiomi wauga atĩ niĩ nĩ ndaregana na BBI ĩyo tondũ ndirona maumĩrĩra mayo. Niĩ ndirona ũtheri wa BBI ĩyo ndokĩra atĩ gũikia kura ati githie maita meri no uri no utokirire gwikia kura na akinyururia uhoro wa gwikia kura na akiruma mutongoria witu ati niwe manyitana mbaru. Ni hakwa ngerekano ni hetwo ni Biblia. BBI ndimeregeire hau na tondu ni thomete na ndaigire hindi ni kirore gikiritwo hau BBI ni mutongoria wa bururi ino wa bururi mena Raila Odinga uguo kiuria tondu ni marathiururuka makiaragia uhoro wa BBI mararega kuhuruja copies icio nigetha muke we na ni na mundu ucio ungi wa roke ni ndinayo nigetha tuhote gwithomera tuhote onaku mundu ucio wi haria gicagi kana wi haria itura-ine kana Kirinyaga road haha Ngorogoni ahote kwirwo atiri ugithie page igana rimwe ri nona hau ni uragweterwo kaundu we urendwo utige guthura president waku agathuragwo kuria bunge ni urona hau kaundu kau tongitikira ngoria aya maratuhunjiria uhoro wa BBI maretigirwo uguo muno ati kunengera andu copies niki ngarikiriria ngauga atiriri
Todo turorotwo tukerwo atiriri inyui mukuhitukia BBI no mwende kana mutiende kakenya iri yao Kenya ni yakwa, Kenya ni yaku na Kenya ni ya mheshimiwa na ndona mheshimiwa Mwaura ni akinya ona ni Kenya no yake. Mheshimiwa ndakuona ni ayonera 18 we tondu ndakuona haria ukiuga ati ndeto cia BBI ucioneire 18 ni mundu urona ukite acengacengete ona urugamite haria uramuonera 18 kana uroigaga ati uronera andu 18. Wa mbere nĩ ngwenda gũkaribisha mũthũngũ wa Rũirũ nĩ ndona nĩoka acereirwo na njugaga athũngũ nĩ magikaga mathaa ũramũcoka atarĩ seti-inĩ rĩngĩ mũrata wakwa koguo nĩ ndona ti mũthũngũ Harris Seneta akinye twathiĩ breki thutha wa kahinda gatarĩ wa kerĩ niĩ ndiraugaga Kĩnyanjui ndĩambirie gũciracira mũtheru ũguo nĩ tondũ hau kabere nĩ tuokaga tũgacira macira magakorwo ti macira maracirĩka no nĩ ngwenda kuga Njogu ngĩaria ta mũtongoria kana MP wa Mount Kenya no nyende kwamba kũheana mũrũgamo witũ ta andũ a Mount Kenya region arĩa twathire tũgĩcemania tũrĩ athure tũgĩthiĩ Embu twĩtanĩte ithuothe na twathoma document na ndauga document ndĩrauga ĩrĩa yathire kũrĩa Bomas maũndũ marĩa mothe twambĩte kũheana mũkana matikekĩrwo rĩrĩa tuonire maũndũ macio matinekĩrĩrwo mũno tukiuga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũgathe President Uhuru wa Kenyatta na tutikoneketa twĩ njui irakararia ũrĩa ũcihũrĩte nĩ wega tu support mũrũgamo wake no ningĩ twarĩkia kũruta ndũmĩrĩri ĩyo Njogu nĩ twacokire kuona nĩ ta karĩ kamũtego nyamũ ĩno nĩ ta yarehagwo nĩguo kũgĩa andũ makuga aca kwagĩa andũ aca na nĩ ndĩrona hakiri nĩ cia andũ amwe me thĩinĩ wa BBI mũno makĩria mũrengo wa Raila o marorete 205 na makarora hĩndĩ ya 2010 marorete ũndũ hihi ithuĩ twĩragwo tũrĩ a William Ruto tũgũka tuge aca rĩu kuma hau gũtiendaga kũmenyeka nĩ gĩthĩinĩ wa BBI ĩyo nĩ rĩu nĩ ũhoro wa kũgayũkana kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio na nĩguo Raila athiĩte nginya gĩthurano-inĩ na momentum ya BBI no nĩ atĩ ndĩrageria kuga tukiugaga nĩ twanyitire area baru mũno makĩria nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũgathe he maũndũ mamwe tũrauga na nĩ ngwenda kũmauga haha Njogu BBI ĩno nĩ tũrona nĩ irathiĩ kaunjugwo na nĩ tũrona nĩ irathiĩ ĩgĩtagwo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ adulteration andũ magathiĩ makĩeheragia tũraini magĩkĩraga twao na kĩu nĩkĩo gĩtũmi ũraigua wakiri akiuga gũtirĩ BBI macinani na nĩkĩo ũronire ũndũ ũgĩthiĩ gũkũ social media governor ũmwe ũrorutĩire a print BBI aragirio akĩhũrĩrwo thimũ akĩũrio nĩ BBI ũrenda gũ print nĩ yao ũrarutire kũ tatiga tondũ kũrĩ andũ niĩ ndĩrona matarenda Wanjikũ amenye nĩkĩĩ gĩkĩ arahĩtũkia no tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrahe mũgathe Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo igana kwa igana tũrĩ andũ a Jubilee no ningĩ twacoka nyũmba niĩ ta hakwa Kĩharũ Njogu ingĩkorwo na nyamũ ĩyo tũtaramenyera rugĩrwo kũyahĩa ĩigĩrĩrwo metha igũrũ gũtuĩke president kana prime minister kana kingi kana ayatollah rĩtwa rĩrĩa ũrĩmũhe ũrĩa rĩtongoragia Kenya tũriaraithi mũndũ ũcio arĩthuragĩrwo kũrĩa bunge ta ũrĩa wonire hĩndĩ ya scandal ya cukari kamĩtĩ ĩrĩa ya kanini kega makĩhakĩrwo kĩoro na ciringi 10,000 atĩ andũ acio nĩo tũkwĩhoka makanire mathure president hau ndigetĩkĩra namba 2 Wanjikũ nĩ arĩhaga igoti athiaga KRA kũrĩha igoti rĩake tini aneaga ndĩmũkinyĩrie ndĩ mũmbunge wake nĩyo twaraga igoti rĩu na bata wa thirikari nĩ mbeca iria twaikia haha ciĩ hamwe ĩkagaya ũrĩa igũtũteithia tũrĩ ithuothe hinya ũcio angĩkorwo ndũheanĩte hinya wa kũrĩha igoti rĩ tũkũrekereria Wanjikũ nĩkĩ atunywo hinya wa gwĩthuragĩra mũnene wake wa mũico rĩ gaka niĩ nĩko kaũndũ personal karĩa ndĩrauga ndĩ mũmbunge wa Kĩharũ ndĩna biru kũrĩa bunge ya kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns nĩ hĩndĩ ĩradraftwo nĩ mawakiri ma bunge arĩa marandeithia gũthondeka watho ũcio ngauga atĩrĩrĩ na Kĩnyanjui haha makwaria marĩ no tuoherwo tũrĩ atongoria tũngĩreka hingo ciothe tuoka Nditimurano tũraria ũhoro wa itonga ũhoro wa atongoria na gũtirĩ hĩndĩ tũkari ũhoro wa Wanjikũ gatiba-inĩ rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ
agikorwo ni manatitherũku na kindu gitagwo political will ya kuhetukia maundu ma Wanjiku. Bill ino yakwa tondu ri ndi bunge, abunge mambe metwo mucemanio mamiungwa mkono. Wanjiku o uria turekira ite ici irarĩrĩrio haha gati tondu nyamu ino ni ite icio irarĩrĩrio haha twambe tumenye atiriri uria tuheaga ite murimi wa iria ri yes riu kimera ki iria githi ndirabatirire hanini muno makiria ni undu wa kimera no umenye atiriri macani kahua itiri iracenjia bei maundu macio ni mo bill ya kwerekira guaranteed minimum returns. Wanjiku ambe aririkanwo tukiaria ciite cia Kenya Njui Mwaura na Ndindi Nyoro onake Wanjiku amenye ni Mukenya na masirahi make ni mekirwo gatiba-ini. Ndirenda twambe tuikirie o hanini nigetha tucoke tugicokereria ni tukunyitanira nginya na Senator Mwaura tukirora maundu maya mothe ona mitaratara iria igiteithia Wanjiku thiini wa BBI. Ndugathi haraihu. Makucha tapo tapo.